Ya kĩndũ ta ndagĩka less than 5 nĩ kwagĩire explosion nene thĩinĩ wa warehouse. Mwaki ũcio nĩ ta wagũire store tondũ wambĩrĩirie igũrũ rĩa store. Na explosion ĩyo kũringana na ũrĩa ithuĩ yatũmakirie twĩ nja, ũngĩatigĩtwo wĩ thĩiniĩ ndũngĩerutire. Nĩho twakirire tũkĩanjia kũrania kũrĩ ũmwe witũ tũtarona. Ekũ Jose. Ngĩmera na Jose tuma nake ũtukũ. Jose akomire gũkũ. Nginya harĩa ngũkomete ketha thumbũrũ noho Jose ũkomete. Jose ndanauma. Ithaa rĩa thaa inya. Kũhũra thimũ ya Jose yarĩ mteja. Ĩ tũkĩrigwo rĩu thimũ ya Jose nĩ yathiĩ mteja, gũtirĩ mũndũ ũramenya kũrĩa arĩ. Na ũtukũ ũcio hwainĩ mbere ya andũ mainũkĩte, Jose nĩ ahoyaga fare nĩ endaga kũinũka, nĩ endaga kũinũka kwao gĩcagi. Nĩ ahoire kĩndũ o ta andũ atatũ fare. Gũtirĩ wamũneire tondũ othe mauga hata sisi tumetumia pesa hatuna. Nĩ athire nginya he mũtumia watwendagĩria cai. Akĩmũkomba 200, mũtumia ũcio akĩmwĩra ndakũrwo ona niĩ o hĩndĩ ndarĩha indo cia rũciũ kĩ kĩ ona niĩ ndirĩ na mbia. Koguo gũtirĩ mũndũ waneire Jose. Nĩkĩo Jose acokire kũrara workshop. Nĩ twaikarire tũkiuga rĩu tondũ mwaki nĩ wagĩtumũka, tũgĩteng'era kũgutha indo iria ciarĩ showroom mwaki ũtigakĩruge mwena ũyũ ũngĩ ningĩ nacio nduka nayo ĩkĩhĩe. Na nĩ gwakĩũkĩte andũ aingĩ a wendi mwega marĩ o kũu ma factory-inĩ. Tũgĩteithania kũruta indo, tũkĩruta indo, mwaki mwaki ũgĩthegea, mwaki ũkĩneneha, mwaki ũgĩakana nginya harĩa akinyire zimamoto igĩũka. Zimamoto cioka ciokire ta ithatũ. Nĩ ciang'ang'anire ciang'ang'anire mũno tondũ ciang'ang'anire kuma kĩndũ thaa icio thaa ithatũ nginya kĩndũ ithaa rĩa thaa thita nĩrĩo mwaki wahoraga. Mwaki warĩkia kũhora rĩ, macuma marĩa magwĩte kũrĩa thĩiniĩ rĩu nĩ mathira, nĩ mathira heat. Ithuĩ tũhana ta mavijana mabundi rĩ, tũkĩrana ke tũingĩre tuone kĩrĩa tũngĩona gĩtigarĩte kũu, akorwo nĩ ta kanyundo gaku ũngĩkĩona kana o kĩndũ kĩngĩ ũngĩona. Tũkĩingĩra kũu no target itũ ndĩarĩ, target itũ tũkĩingĩra rĩ, ndĩarĩ atĩ nĩ ta nyundo kana kĩ. Mamacini maya mahĩaga gũkũ thĩinĩ rĩ, nĩ hatirĩ bata wa kũhenania kaba ũkĩaria ma. Ithuĩ twenda mawaya mau mahĩte kũu makopa macio. Ithuĩ nĩmo twakinyagĩra tondũ ona matigwo gũtirĩ ũndũ marĩteithia. Rĩu ithuĩ nĩmo twendaga. Rĩu twathire gũkonya makopa macio mawaya macio tondũ ona macini nĩ cihĩire. Rĩu ithuĩ o tũkĩgucagia mawaya macio kũu thĩinĩ rĩ, twacemanirie na kĩndũ kĩhĩte. Mabaki ya kitu imechomeka. Wando mmoja wetu akapiga nduru akasema ndo huyu Jose. Ithuothe tũgĩteng'era hau. Ithuĩ kuona rĩ, tũkĩona nĩma nĩ mũndũ ũhĩte. Rĩu tũgwĩka atĩa no tungire mbu. Kuga mbu rĩu andũ aya mena kũrĩa nja rĩ, othe othe magĩũka. Ma kambuni itũ na kambuni ici ingĩ othe magĩũka. Kũrĩ ũmwe witũ oire kamzoga kau agĩgakua kuma nako nja. Kaigirwo kũrĩa kwarĩ showroom kũrĩa tũkũrutaga itĩ. Kaigwo hau nĩ gwatuĩkire ithuothe tume nja na gũkĩhingwo mĩrango na borithi cigĩtwo. Na mwene tondũ nĩ athiĩte mũrage nĩ aumĩte ningĩ onake akĩhũrĩrwo thimũ acoke. Ithuĩ twacokire baadaye ta thaa 11 tũgĩũka gũteithia kũingĩria indo iria ciuma nja. Na tũkĩingĩria na tũkĩhinga wĩra na tũkĩinũka. The following day tũkĩroka wĩra, tũgĩikara o ũguo tũceng'eng'ete o kũu o ũguo o ũguo. Mathaa makinya tũkeheria. No tũtakinyĩte hau rĩ, ngũrie atĩrĩrĩ, kanyamũ kau koni kau ũcio ũmwe wanyu wakonire rĩ, kahanaga atĩa? We wakona rĩ, gatariĩ atĩa? Nĩ wonaga nĩ ta mũndũ ũkũgeretie gũkĩra, tondũ nginya spinal cord nĩ yegonyete, na warora nĩ ũrona mbaru cia mũndũ ũrĩa ciĩbangĩte mĩena yerĩ, na nĩ ũrona nginya mara ma mũndũ ũrĩa mahana, nĩ ũrona mara nginya thĩinĩ, mara matiarĩ mahĩu, na nĩ ũrona tũ shoulders na gakingo nako gũgatigara kanyamũ kanini, na nĩ ũrona kanjũ ka magego, ũkona biũ nĩ mũndũ, na ga spinal cord gaka ka waist nĩ ũrona ũkona biũ ũcio nĩ mũndũ. Ĩĩ.